Tisheti na vilevile pia shati zao nzuri. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kĩbaro-inĩ gĩa 64 ona thengia wa aruti ma wĩra kuma kambuni cia ũrangĩri gwĩkinyia nĩguo gũkũngũĩra mambura maya gũtirĩ mũrũgamĩrĩri kuma thirikari ĩyo wĩkinyirie. Aiyũirwo nĩ marakara mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya ciama cia aruti ma wĩra kaunti-inĩ ĩyo Peter Odima augĩte nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro cia thirikari iria ĩragĩra aruti ma wĩra na obo kũmenereria thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ũndũ wa kwaga gwĩkinyia mambura-inĩ maya. Wafanyakazi wako na tatizo mingi hasa upande wa salary na ma deductions ambazo serikali inaleta, ambayo serikali inatakana ikae chini na viongozi wa wafanyakazi ili wapate kutatua hizo shida. Kaunti-inĩ ya Naikuru maũndũ mekũbanaga o ũguo thutha wa mũingĩ gwata thirikari ya kaunti ĩyo kwaga gwĩkinyia ũndũ ũrĩa ũmenereirio nĩ arũgamĩrĩri a KOTU makĩorota andĩkani makiuga kambuni nyingĩ itikoragwo na aruti ma wĩra ma kũigana ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. We expected those workers to attend today's Labor Day, but we are disappointed that the employers cannot be able to release the workers to come and celebrate. Mũgarũ na kũrĩa mũingĩ wagire gwĩkinya ibaro-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, aikari mathire na mbere na mĩbango yao ya o mũthenya gũkũ magĩikia iboya thirikari ya kaunti ĩyo ĩmecirie ĩkorwo na mũbango wa gũkũngũyagĩra mambura ta maya. Ũkoraga atĩ andũ maikaraga mĩciĩ na kũrĩa tũbatiĩ gũtwara makaya maitũ twĩ ta aruti a biacara thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Nyĩrĩ, rĩngĩ atwarithia bodaboda, andũ a mĩarĩro, andũ a nguo, mũthenya ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtũmĩrwo guo nĩgetha tũgathiĩ tũgatwara makaya maitũ. Rĩu akorwo nĩ ciringi ndĩrenda ona ciringi 50 haha, ngĩrutithania ngĩrutithania rĩ, gũtirĩ kĩndũ ndĩratigwo nakĩo mũhuko. Aca, rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndwagĩrĩire gũkorwo ũrĩ kuo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.